munene wa bururi nĩ indo iria irĩ thĩinĩ wa thĩ ta tĩri, maĩ, mĩtitũ, indo cia mũthanga ona nyamũ. Ikaraga thĩinĩ wa mũtambo wa Mũrata wa Ngai TV o wakana wona cihanda thinacara cia hwainĩ tabarĩra-inĩ ya ũthaka wa bũrũri. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Thaburi 75 mũhari wa 6 nginya 7 ibuku rĩa Ngai rĩgakiuga ũũ: no rĩrĩ ti ithũĩro na ti irathĩro ona ti werũ-inĩ ũtũgĩru umaga. Ngai nowe mũtuanĩri, ũyũ akamũnyihĩrĩria, ũyũ ũngĩ akamũtũgĩria. Archbishop John Githire wa makanitha mothe ma Theophilus manyitanĩire na Dr. Patrick Marai ariwe baba wake wa kiroho nĩ maragwĩtĩra igongona inene rĩa mwanya tarĩki 5 mweri wa 6 rĩrĩa rĩgatabanĩrio kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, na noguo ũgakorwo mũthenya wa mahoya ma o mweri, igongona rĩrĩa rĩkanjĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Niĩ nĩngakorwo kuo, ona niĩ ndigatĩra, nĩtũkanyitanĩra. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Athesalonike wa mbere 5 mũhari wa 17 hoyagai mũtegũtigithĩria maũndũ-inĩ manyu mothe rĩ cokagĩriai Jehova ngatho nĩ ũndũ ũguo nĩguo Ngai wanyu endete. Tarĩki 5 mweri wa 6 mwaka ũyũ tũrĩ wa 2026 nĩ tũragwĩtĩra igongona rĩa mwanya rĩrĩa rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church, kũrĩa ũnyitĩtwo geni kana ũgakaribishwo nĩ Archbishop John Githire me hamwe na Bishop Patrick Marai. Nĩ ũgoka tũrathimanĩrio twĩ hamwe na twĩonere ũtugi wa Ngai. Ndũkanatere. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Shirĩkĩtie kwĩhanda wega thaa 3 cia hwainĩ ũmũthĩ akĩrĩ tarĩki 27 mweri wa 5 wa mwaka wa 2026. Tũgaicokeria Ngai ngatho tondũ nĩ mũthia-inĩ wa mweri wa 5 na niĩ ndakunyita ũgeni mwĩroreri mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwainĩ. Ngakĩhoka nĩ wagĩtindia wega, nĩ ndatindia wega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjira wa Wainaina, ndoka haha nĩgetha ngũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na nja wa itoka cia Kenya. Ngĩgũtereba njĩtagwo Wanjira wa Wainaina. No reke twambĩrĩrie na matemo ma marĩa tũkũharĩrĩirie hwainĩ wa ũmũthĩ. Hwainĩ wa ũmũthĩ ambao wajiwezi
majirani yenu bila kuangalia dini. Mupitie wale wagonjwa na muombee wale ambao wameenda mbele yetu. Etĩkia a ndini ya Ithĩramu bũrũri-inĩ kũnyitanĩra na thĩ ng'ima gũkũngũĩra mũthĩ wa Eid al-Adha. Chukuliwa hatua, kwa sababu wasipochukuliwa hatua tunapoelekea katika wakati wa uchaguzi kunaweza kuwa na mambo ambayo haistahili. Atongoria a kanitha kuga acogeri ngũĩ manyitwo. Doing a lot of traceability. Anybody we feel who has been to that region in the last 1 month. Na bũrũri wa Kenya kũgathĩka mĩtaratara ya kwĩgita na mũrimũ wa Ebola. Na rĩu bũrũri wothe ũkirĩte ki mohoro marekereirio gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV ngĩmahũra cabi. Atongoria a ndini kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩmokĩrĩire ateti arĩa makoretwo magĩtheremia rũmena hamwe na ũkabira. Na rĩu atongoria acio maugĩte rũmena rwa ũkabira rwaya kũrehe ngahĩha na andũ mathĩinĩ wa bũrũri gũkũ makĩũria thirikari kuoya na kũkinyũkia makinya ma watho kũgerera rũhonge rwa NCIC ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge kana honge ciothe cia gĩthirikari. Riboti ĩno nĩyo ĩratũhingũrĩra mohoro ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ kũmũhe nĩ thaa 6 in case of if kwĩna wakati kuna maongeo ambao haistahili, watu watakuwa na imani na hiyo matokeo ambayo itatokea. Nao ile kikundi ya NIC, tafadhali wale ambao wanachochea, wale wanaongea lugha mbaya wachukuliwe hatua, kwa sababu wasipochukuliwa hatua tunapoelekea katika wakati wa uchaguzi kunaweza kuwa na mambo ambayo haistahili, kunaweza kuwa na ugumu na matokeo ambao haitakuwa ni mazuri. Tunasikia vile Olkalau constituency iko, tuko kwa ile barabara ya kutafuta kiongozi. Na tunataka sasa kuanza mambo ya kuombea amani, tukiuliza viongozi wote ambao wanatafuta viti wasitumie matamshi mbaya, wasitumie sijui nguvu mbaya kwa njia mbaya, ili waweze kuleta amani, kwa sababu hata wakikalia viti wangetaka kuongoza constituency. Na tukimulika riboti ingĩ, mũrimũ wa Ebola ũrĩa ũthiĩte na mbere ũthegea bũrũri-inĩ wa DRC Congo nĩ ũrĩkĩtie kũingĩra bũrũri-inĩ tũrigainie na ũrĩa nĩ wa Uganda. Na rĩu mũrimũ ũyũ ũrĩkĩtie kũũraga namba nene mwena wa DRC, kũrĩa minista wa ũgima wa mwĩrĩ ariwe Aden Duale arĩkĩtie kũrekereria ndũmĩrĩri akiuga thĩinĩ wa mĩhaka ya Kenya ithimi nĩ cirabataranio na wĩigĩrĩrĩki nĩguo kũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ ũkorwo ũkĩingĩra bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Twamũkĩre riboti makĩria. Over 200 people have so far lost their lives in DRC. As a government, as a ministry, we have put all measures in place along our borders. We have put scanners. At the airport, we are doing a very serious screening of all passengers entering our country, and more so those who have either coming from Uganda or were on transit through Kinshasa. So everybody will go under serious screening and verification. We are also putting up holding and areas within the border in the event that we get a case. So the country is fully prepared for this Ebola. But I want to ask the citizens that they have a duty to protect themselves. Make sure that if there's any of your relative who feels sick and he had recently been to Uganda or DRC, please go to the nearest medical facility so that our medical and healthcare workers can check. Thirdly, and we're saying we're doing a lot of traceability. Anybody we feel who has been to that region in the last 1 month, we are tracing them and making sure that we protect our country. This particular virus, Ebola virus, this strain doesn't have a vaccine. So we have to be very careful. So, but I want to assure the citizens that all our health systems are in top gear. Our laboratories, 3 of them are ready and working 24/7 to make sure they test for any specimen. We also have 1 mobile laboratory at the border between Uganda and Kenya, border between South Sudan and Kenya.
Nao etekia adini ya ithiramu bururi-ini manyitanire na thĩ ng'ima nigetha makũngũĩre muthi wa aitha makiroka mithigiti-ini na iwanja-ini ni kwanjĩrĩria mahoya mambura maya matabanagio na njĩra ya gũthĩnja oro hamwe na njĩra ya kũruga irio mĩthemba ĩtiganĩte. Morĩtie aruna ao gũtanahĩra a Kenya othe na gũkũria na wendo makiria. Hakĩrĩ ũguo, Minister Aden Duale nĩ anyitanĩire na etikia aya na kũrĩa orotete mwahu wa mũng'ethanĩro nĩ gũkĩrĩra Hassan Omar akiuga onao makoretwo makĩaria mĩario na ĩrĩa ĩngĩrehe ngahiha bũrũri-inĩ. Twamũkĩre riboti sore ikiharĩirio ni mwandĩki witũ wa mohoro. Umuhimu ya Eid ni kuchinja ili wale hawajabahatika miongoni mwa jamii siku ya leo pia wafurahie. Kwa wale mfurahishe, kwa wale ambao wajiwezi, majirani yenu bila kuangalia dini, mupitie wale wagonjwa na muombee wale ambao wameenda mbele yetu. Tuwashirikiane na mtu akichinja, tuhakikishe kwamba tunagawanya nyama kutoka kwa Muislamu mpaka ambaye sio Muislamu, maadamu yuko karibu na wewe umpate nyama naye afurahie. Kisha hapa Kenya yamepanda. Kuna watu walikuwa wakichinja mbuzi 10, 20 kila mwaka, lakini angalia hakuweza kuchinja kwa sababu ya maisha yamepanda. Sasa kwa sababu sheria imeturuhusu sisi, tunaweza tukashirikiana katika mnyama mmoja. Na sisi leo ni siku kusherehekea, kama hatuna nyama, huwezi kusherehekea kwa mchicha, huwezi kusherehekea kwa sukuma. Wondering, the former president is calling for unity and is addressing his party, the Jubilee Party. At the same time, he is speaking in his mother tongue. Go and rest. You are entitled to your opinion. Don't remind us about 2007. Hassan Omar andamwa. Why can't you compare Hassan Omar, what he said was not right? But why can't you compare with what every day Rigathi Gachagua says? Every day. Lakini Hassan Omar kidogo akateleza. Na kuteleza si kuanguka, akateleza. Dunia mzima inasema Hassan Omar. Riboti ĩngĩretwo kũharĩirie mwĩroreri nĩ atĩ wagi wa maĩ matheru hamwe na indo iria ibataranagia cia ũtheru mathukuru-inĩ nĩguo thĩna mũnene ũrĩa ũgũmĩire thukuru cia mũthingi iria irĩ matũũra-inĩ ta ma kaunti ya Vihiga. Na thukuru ta wa Mwituha arutwo marakuua maĩ kuuma kwao mũciĩ o rũcinĩ kuona thukuru ndũrĩ nginya cioro cia kũigana cia arutwo. Rĩu arimũ, aciari hamwe na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rũheanĩte mũkana wa ũgwati wa kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ na ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Twamũkĩre riboti makĩria. Sasa zingine sabuni huwa inatuletea changamoto, sababu tukiwa na ile sabuni ya maji watoto huwa wanatumia kwa muda mfupi tu imeisha. Watoto wengi walikuwa wanakuwa wagonjwa, hata saa zingine wakitibiwa after short time tena tunapata wale tu pia wanarudia kuwa wagonjwa. Najaribu sana kuhakikisha kwamba our facilities wanaweza kuweka budgetary allocations ya madawa na all things that are required katika zile facility budgets ili tukaweze kufikia all our population. Kũrũmĩrĩra thogora wa igũrũ wa maguta bũrũri-inĩ, endia na onjoria a mboga na thamaki thoko-inĩ ya ODM kaunti ya Narok no mathiĩte na mbere gũkaya makĩorota thogora wa igũrũ wa maguta ũrĩa ũcũngĩrĩirie maũndũ kũmaritũhĩra. Maugĩte indo ciao irakorwo igĩthũkĩra kana igĩthũka kuona agũri matikoretwo makĩgũra kumana na ndeto ĩno ya kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre. Tuna gharama ya kuleta ya transport na nini, na pia hawa wametupanishia huko, na unakuta pia tuna avocado pia tulikuwa tunapata na 20, sasa hii ni 40 mpaka 60. Sasa inakuta hata pengine ni vitu ambaye ni delegate, ni vitu ambaye zinaweza haribika, so zikiharibika watu tunaenda hasara sana. Bei ya samaki sasa hii imeenda juu huko, sababu wanasema sasa, unajua hata kwa bahari wakitoa wanatumia petrol, wanatumia mafuta, na sasa hii bei imepanda. Vile tulikuwa tunanunua 30 ya December, sasa hii sasa kilo vilikuwa tunanunua kilo na 450, sasa hii imefika almost 500, wengine wanauza different. So hata ukikuja naye unaona sasa zingine hata ukichoma uwekee customer
wanaangalia tu samaki. Samani nilikuwa naleta 3 times per week, lakini sasa naleta once kwa wiki mbili naleta once. Sasa hiyo gunia yenye inachukua kilo 60 sasa hii inachukuliwa na 6,000. Biashara iko chini kabisa. Hata hiyo mboga kwanza hakuna. Ninakujanga tu once. Wengine wamekataa juu hiyo mafuta ya kutransport imekuwa bei kali sana. Sasa wameogopa kuleta. Kumanagia na riboti ikiri kaunti ya Narok tugicoka guku Kiambu Ruiru ino ni Membli Plaza Theophilus Plaza atabetikiria oro hanini ni turacokereria tuthie na mbere na riboti citu guku ni kwa murata wa GTV kuga na gwika. Ni murata wa Ngai TV. Oroshini gwakia turenyitanagira nawe tukimurika maria mari magatheti-ini, tukamurika maria marakunuka oro hamwe na maria marahiũhia ciande, tukanyitanira na ataramu, ateti hamwe na atongoria, tukimurika na tugiikia gabiru utongoria wa bũrũri, tukimurika ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tukamurika ciĩgiĩ ũrĩmi gwata watho. Nyitanagira nani Mushiri wa Mwangi na ni Wanjiru wa Wainaina o muthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, sherekia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imoni. Nĩtũcemanagia. Murata wa Ngai TV. Njĩtagwo Pastor John wa Kĩbanya. TV ĩno ya Murata TV nĩ tũkenagia mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũramĩrorera maũndũ marĩa ĩtũrehagĩra ibindi ciayo nĩ ibindi njega. Maũndũ marĩa mothe marehaga nĩ maũndũ maratũkenia, nĩ maũndũ maratũma tũmenye maũndũ ma bũrũri, nĩ maũndũ maratũma tũmenye ũthii wa na mbere, nĩ maũndũ maratũma tũmenye maũndũ maingĩ. Koguo tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa TV ĩno. Gũkũ ndaraca guothe gũtirĩ TV ĩngĩ ngumo, gũtirĩ TV ĩngĩ yonekaga, gũtirĩ TV ĩngĩ. Ona TV yakwa ndĩmĩkĩrĩte Murata TV, na ndiendaga mũndũ gũthaka nayo, ndiendaga mũndũ kũmĩeheria, nĩgetha ndĩonere maũndũ mega ma kũngũria na ma kũndeithia. Ni Murata wa Ngai TV. Utonga uria munene wa bũrũri nĩ indo iria irĩ thĩinĩ wa thĩ ta tĩri, maĩ, mĩtitũ, indo cia mũthanga ona nyamũ. Ikaraga thĩinĩ wa mũtambo wa Murata wa Ngai TV o wakana wona cihanda thinacara cia hwainĩ tabarĩra-inĩ ya ũthaka wa bũrũri.
Murata wa Ngai TV. Goko ni kwa Murata wa Ngai TV ni ndacokereria tuthi na mbere na riboti cito na ataramu thini wa ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ mendekithĩtie arĩmi wothe bũrũri-inĩ kũigithia na njĩra ya kũrĩma nyeni cia kĩmerera nĩguo kwĩmathĩra ũboco wa naihenya hamwe na kũrũmbũiya ũgima mwega wa mwĩrĩ hamwe na family ciao. Naro maugĩte mboga cia kĩmerera irĩ na hinya mũingĩ wa kũrigĩrĩria mathĩna marĩa maumanaga na kwaga gũkorwo na mĩrĩre mĩega mũtũrĩre-inĩ. Tomokere riboti ĩno ĩratũhingũrĩra ikereka rĩa kĩrĩ. Serikali kuu ikaonelea umuhimu wa kushirikiana na serikali katuzi mbalimbali na wakulima ambao wanakuza hizi mboga na kuhakikisha kwamba kuna ushirikiano baina ya wakulima na mashule kwa minajili ya kuwezesha wanafunzi waanze kutumia hizi mboga. Sisi hapo ndio penye tunafanya extension services na pia kuna ule mgao wenye gavana ametenga kupitia mradi wa Kelcop ili kuweza kusaidia zile vikundi venye vimeweza kukaribishwa hapa hivi waweze wapate mbegu ya bure, kwa sababu tunajua shida kubwa ya mkulima ni farm inputs. Tukimarket vizuri na tuanze kutumia shuleni ili watoto wakule, itasaidia kuboresha afya, itasaidia kuboresha concentration in class. Tunafurahia huu mradi kwa sababu imeweza kusisimua wanafunzi waweze kurudia katika tamaduni na vyakula ambavyo vya kiasili vinavyowasaidia katika ujenzi wa miili yao. Budget ikiundwa ikikuja county assembly, tutahakikisha kwamba tumepitisha ya kuweza kusaidia wakulima hasa kununua mbegu ya hizi mboga za kienyeji. Na tunakisisa kama wamama na youth wetu na hata kijiji wametambua umuhimu wa chakula mboga yetu ya kienyeji na wanajua ni dawa. Nao aikari a Laikipia marĩ na gĩkeno ngoro-inĩ ciao kũrũmĩrĩra ũteithio ũrĩa mahetwo nĩ thirikari ya Laikipia na kũhũrwo jeki kumana na gũcinwo kwa biacara ciao iria ciacinirwo nĩ mwaki ũrĩa watuthũkire thoko-inĩ ĩno makĩhũra biacara ciao. Na rĩu onjoria aya matarĩirie mwaki ũyũ watuthũkire mathaa-inĩ ma ũtukũ matarĩ wĩra-inĩ ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie mathiĩ hathara itangĩtarĩrĩka. Rĩu onjoria aya maugĩte nĩ megweterera mathondekerwo thoko ĩno ta ũrĩa merĩirwo na nĩgetha mahote gũtwarithia wonjoria wao na mbere o ta mũtugo. Tamũkĩre riboti. 10,000 ni mzuri. Sisemi ati hawajatufanyia kitu katika dunia hii. Mungu kuna kitu moja ametupea ku understand mambo ya chakula, daily bread, basic need. Hiyo itatusaidia sana. Metuahidi wataturudishia hizo nyumba vile zilikuwa na watapea wanabiashara wale waliadhilika kitu kidogo ya kujimudu. Sisi tutasogeana pande moja, kila mtu afanye biashara na mwingine, ikiendelea kujengwa na kila kitu ikitengenezwa, bado tutaendelea kufanya biashara. Ametuhakikishia ya kwamba by coming week Wednesday watakuwa tayari wametengeneza mahali watu waweza anza biashara pole na baada ya mwezi mmoja wametuhakikishia kwamba itakuwa tayari imekamilika na watu wamerudia kazi zao kama kawaida. Kuhakikishia watu wetu ya kwamba hakuna nia hata kidogo kufikiria kubomoa hizo nyumba au kuchoma ndio tufanye mambo mengine. Kwa hiyo hakuna affordable housing inajengwa pale. Tayari affordable housing tumepatiana sehemu kubwa, hata hatujamaliza ile sehemu tumepatiana ya kujenga affordable housing. Wengine wale wachikadao wale wako hapa na Nyuki, tujue kwamba mahali ya New Market hata wakati unatembea pale kuanzia leo kuelekea paka Thursday, ningemuomba ya kwamba ukipitia pale weka masks usiweze kupumua ile kuinhale ile fibers na ile dust ile ya kutokana na ile asbestos ya kule, kwa sababu inaweza shagia hapo miaka ya mbele inaweza shagia mambo ya kansa.
Tugithina mbere na riboti citu riri mathiko ma Jacqueline Wanjiru megutafanagio kwa muciĩ muiritu uria waitĩrĩirio acid ari nduthi-inĩ agithie wĩra-inĩ na gũkua kaunti-inĩ ya Embu. Mũingĩ nĩ wĩtĩtie kĩhoto gĩake kuona arĩa matafanire gĩko gĩkĩ matirĩ maranyitwo kana kuerwo makinya ma kĩwatho. Na rĩu mũingĩ ũtarĩirie na kĩeha ciĩgiĩ wagi wa ũgitĩri gũkũ makĩũria honge cia ũgitĩri kũruta wĩra uria kwagĩrĩire. Delayed is justice. Justice delayed is justice. Na hapa tumeona ya kwamba crime rate imeendelea kuongezeka sana hapa. I stand with the leaders that are calling for the justice of Jackie, and we are praying that everything possible is going to be done ndio mambo ya Jackie yawe ya kuwa inafanyika vizuri na wauaji wa Jackie wapatikane and they be put to book. We have a responsible government that should be able to investigate and give us information about who killed Jackie. Na sio Jackie peke yake tafadhali. Yule mzee Juma pale ambaye alikuwa amembeba alilazwa hospitali, watoto wake na watu wake wakakosa amani kwa sababu ya mtu ambaye alikuwa ametumwa na shetani kufanya mambo yake. As we seek justice for Jackie, wale wote pia walifanya hii maneno wajue walimkosea pia Juma na familia yake. Tũgakĩhoka family no ya Jacqueline Wanjiru nĩ gũkorwo ikiona kĩhoto kĩa mwana wao uyu waitĩrĩirio acid gĩkuũ kĩa ruo mũno makĩria. Kumanagia na riboti yoke ya ihekanya njikĩria oro rĩngĩ nĩ ndĩracokereria tũthiĩ na mbere na riboti citũ na tũkũingĩra iharo-inĩ citũ. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV.